Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kia Mwathani gĩathĩ gĩtheru nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kia Mwathani Jesũ nĩ mũrĩithi nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kia Mwathani nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kia Mwathani nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kia Mwathani nĩ kũmenyererwo nĩ Ngai na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na niĩ kũrĩa guothe ndatinda. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai witũ Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũthurĩirwo niĩ nawe, na tũkehokerwo wĩra ũyũ nĩgetha tũgocithie Ngai witũ, Ngai ũrĩa watwĩtire. Mwathani arogocwo. Tũteithie Ngai mwene muoyo, tũgocithie Ngai mwene thĩ, na nowe Ngai mwene igũrũ. Nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũtugi. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuĩ mwamũrĩtwo ũkirĩrĩria-inĩ ũyũ, inyuĩ mwamũrĩtwo thayũ-inĩ ũyũ, inyuĩ mwamũrĩtwo wĩhokeku-inĩ ũyũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora na gweterera nĩ kwega. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wa kanitha witũ wa kanana, na nĩndĩramenya kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire kanitha-inĩ wa kanana, na tũtigũgĩtũra mũno hau tondũ nĩ njũĩ no kũrĩ maũndũ marĩa ũmenyete na maũndũ marĩa ũiguĩte na ũtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya kwambĩrĩria ĩmwe, no nĩ tũigĩte nĩ tũkũ-highlight hanini ũhoro-inĩ wa kanitha wa kanana nĩguo ithuĩ nĩgetha tũtaũkwo na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na tũtanaingĩra ũtungata-inĩ ũcio na tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ ngwenda tũheo rwĩmbo rũtũnyitithanie ithuothe, rũtwĩre karibu ithuothe, na rũgĩtwĩra karibu ũkĩgoca ũkorwo ũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake ũrĩa atũtugĩte naguo. Nĩ kĩama gũkorwo wĩ hau ũrĩ, nĩ kĩama gũkorwo ndĩ haha ndĩ, twĩna ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho tondũ kiumia kĩu nĩ kĩrathirire na nĩ atwĩhokera kiumia kĩngĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo ithuothe twĩre Ngai nĩ thengio na twĩre Ngai nĩ wega, tũcokerie Ngai witũ ngatho, na tũheo rwĩmbo rũmwe Theophilus TV na mwena wa YouTube nĩgetha tũtwarane wega na nĩgetha tũhote kũgoca Ngai hamwe, tũkĩambararagia Ngai hamwe, tũkĩmwĩraga nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũheo rwĩmbo, o mũndũ aingĩre mbere ya Ngai na mũndũ ere Ngai ũndũ. Thank you. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njoi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge, ĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge.
makĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Nĩtwagũtĩĩa mũno na nĩtwakwambararia mũno, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, we kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtongorio nĩwe Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. We Ngai mwagĩrĩru na we Ngai mũigua tha, we Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene na ũtugi waku, na nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũhotanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrũĩte mbara citũ Ngai, nĩ ũtũmenyereire ũgatũtigithũkania na mathĩna na mĩtino yothe ya barabara ya ndaimono, ũgatũhotanĩra njĩra-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai mwagĩrĩru, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ watwĩhokera mũthenya ũyũ Mwathani, tũkorwo tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkamũra na ũkehokera wĩra mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Aya nĩo wamũrĩte magatuĩka akirĩrĩria mũno, na magatuĩka andũ a kũũmĩrĩria, makaga muku, makagĩa thayũ na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ngĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ watuonithania nao hĩndĩ ĩngĩ, nĩ watwĩhokera hĩndĩ ĩngĩ gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. We Ngai hamwe nao, we Ngai hamwe na ithuĩ. Rathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya wĩhokeire wĩra ũyũ. Nĩ thengio Mwathani nĩ gũthura na kũnyamũra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũndeithia na kũhotithia gũkorwo ngĩarĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ mũthamaki wa thamaki. Ti ũgĩ ndĩ naguo mũingĩ kana ũmenyo, no nĩ hinya waku. Ti ũtaũku wa maũndũ, no nĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Ndingĩhota na ndingĩtoria ũtahotithĩtie. Korwo nĩ andũ manjorotaga ndingĩorotirwo, korwo nĩ andũ mathuranaga ndingĩathurirwo, no nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũrĩithi mwega, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga.
nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ kĩrĩa wambararĩtie nĩ wambararĩtie, kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩkwĩra we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Ũrutani ũrĩa ngũrutana nĩ waku Mwathani, ndakũhoya ũndeithie ũndũĩrĩre na ũhotanĩre. Ndaregana na mĩguĩ yothe ya ndaimono na mĩbango yothe ya Saitani hamwe na andũ ake, arĩa marĩ muku na wĩra waku na arĩa marĩ muku na ithuĩ Mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondũ marĩ muoyo. Werire Gideoni atĩ we nĩwe Ngai wa arĩa arathiĩ gũkora na nĩwe Ngai wa arĩa athura na amũra. Ũguo wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mũhotani. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twarana hamwe na ithuĩ ũrutani-inĩ ũyũ Ngai, nĩ ũrutani mũritũ na ũrutani ũrutũrũrĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ. Cioho andũ makoima thĩinĩ wacio, maũndũ Ngai kĩgongona kĩama makamenyeka na makaguũka. Nĩ ũthengetie roho wa ũiru thĩinĩ witũ na roho wa kũnyarara. Nĩ kũrĩ andũ mambagĩrĩria maũndũ na matirĩkagia, kana magĩthiĩ kũrĩkia makaharagania o na moko mao. Nĩ ũtwĩrĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwakakaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ rĩrĩa wathiĩ kumĩra nĩ kũharagania haraganagia na moko make. Ndaharaganagia kĩndũ gĩtarĩ kĩũmbĩku kana kĩndũ gĩtarĩ kĩrĩku, aharaganagia kĩndũ kĩrĩku nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩonekane na kĩgĩe hinya na ũhoti. Mũthamaki wa thamaki, na ithuĩ twakũhoya ũtũteithie tũtikae kũharagania ũtũũro witũ rĩrĩa tũrorete kũrĩkia, na tũtikae kũhana atumia aya akĩĩgu maharaganagia mĩciĩ na moko mao na matũ mao Ngai kĩgongona kĩama na rũrĩmĩ rwao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega. Tũteithie gwaka mũciĩ wa kĩgongona gĩaku, no ndũkareke tũgĩe na moko ma kũhurunja kana kũharagania. Ndũkaneke tũgĩe na moko ma gwatũrania kana kũgayania, nĩ tondũ nĩ wĩra waku kĩũmbe. Tũtiagĩrĩire Mwathani, na twakaga mĩthingi ya kiugo gĩaku kũrĩ andũ arĩa aganu. Twakaga mĩthingi ya kiugo gĩaku kũrĩ andũ arĩa matetĩkĩtie. Twakaga mĩthingi ya kiugo gĩaku Mwathani kũrĩ andũ arĩa matakwĩhokete, magakwĩhoka na magagwĩtĩkia na magagwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe ũtũmenyereire na nĩwe ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra mĩtino yothe twathĩrĩirio. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra mĩrimũ yothe twathĩrĩirio. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. We Ngai witũ ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ ta ũrĩa andũ manairio ngoro nĩ ithuĩ. Ndũkanogio nĩ ithuĩ ta ũrĩa andũ mananogio nĩ ithuĩ. Tũrekere Ngai na wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na gũtwamũkĩria twakaya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Na we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tweiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ Mwathani, tũgĩkwĩra kiumia gĩkĩ mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tũkwenda ũkorwo wĩ Ngai witũ, ũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, na ũkorwo wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na ta ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama wanatwarana na ithuĩ twarana na ithuĩ, ta ũrĩa wanatũgitĩra tũgitĩre, ta ũrĩa wanarekereria ũhotani rekereria ũhotani, ta ũrĩa wanatũthikĩrĩria thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Jehova, no tũhe ngoro njororo ta nyama, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩtheru kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Ndatheria ciikaro iria tũrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kũrĩa tũrathikĩrĩria mũgambo waku tũrĩ, nĩ twatinda ciikaro itiganĩte, matũũra matiganĩte, na mawĩra-inĩ matiganĩte, na biacara-inĩ itiganĩte, na twatinda thabarĩ itiganĩte, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngakwĩhoka nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngakwĩhoka nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ngũkwambararia mũno na ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai ũrĩa itũkinyĩrĩire, na rĩu ũrĩa hinya waku wonekanĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, ndũkareke tũconorwo nĩ thĩ kana tuorotwo nĩ thĩ. Twĩ moko-inĩ maku we wambararagia andũ arĩa wendete, arĩa makũhoyaga nĩ ũmaheaga na nĩ ũmathikagĩrĩria, arĩa maringaringaga mũrango gwaku nĩ ũmahingũragĩra nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩguo kiugĩte, arĩa mamathagio ũnene waku na thamaki waku nĩ mawonaga. Tũmatuone hinya na ũnene waku. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
gukuthi no kuruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno onao araika kũu nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe gũkũthi no kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao hamwe Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega nĩ wega nĩ tondũ woguo twetĩkĩra kũnyitanĩra ihoya rĩu na nĩ rĩega rĩna Ngai wikendi yaku ĩrahanaga atĩa niĩ yakwa ĩrarĩ njega na ndĩrarĩ na thayũ mũingĩ mũno na ũmũthĩ twakĩrokera o mawĩra ma kawaida ũmũthĩ ndatinda itũra rĩa Girigiri na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kwa mũthuri ũgwĩtwo Mr. Mbũrũ Ngai akũrathime na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ tũkĩnyitirwo ũgeni wega na twagerera kwa mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Eriki tuoka ũguo tũikũrũkĩte na Ngai amũrathime mũno na thabarĩ icio ciothe nĩ Ngai ũtũteithĩtie na nĩ Ngai witũ tũhotanĩire gũthiĩ na gũcoka nĩ Ngai Bwana asifiwe sana. We nawe maũndũ maku maikarĩte atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ira naguo ndĩrathomire kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ
na tũragĩtinda wega na tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 14 kamũra-inĩ ga 26 na no tũrakĩingĩrire online na kiumia gĩkĩ gĩothe no ngũkorwo ndĩ njatha-inĩ, ona Sunday ngakorwo ndĩrĩ o njatha-inĩ, ngũkorwo ndĩ njatha-inĩ throughout mahinda mothe, nginya na Sundays ngwamba gũkorwo ndĩ njatha-inĩ. Nĩngwenda mũthenya ũrĩa ndĩguthũkaga kũrĩa Kawangware. Ũguo in case of anything ndũgatinde ũkĩũria, ndũgatinde ũgĩetherera, ũka njatha-inĩ. Bata nĩ igĩkinya thaa 8, I mean thaa 7 ndũgoke tondũ ngoragwo nyumĩte. Bwana asifiwe sana. Rũciũ nĩkuo ngaroka tene, ũngĩkorwo ũkinyĩte kuo thaa 4 thaa 5 nĩtũkũgĩa na mahoya na no tũkũgĩa na ũtungata ũrĩa Ngai witũ egũtũhe, na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa othe maratũcereire ira, na nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marokire njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Njatha-inĩ gũkaga mũndũ wĩrutĩire tondũ nĩ andũ nĩmoigaga nĩ haraihu, no kũndũ kũraihu nĩ kwega, kwĩna kĩrathimo na kwĩna ũtugi na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩtwambĩte kũrũgamia ngwatanĩro cia makanitha hanini nginya kĩũngano kĩho twĩnakĩo gĩa thikũ 3 kĩambe gĩthire na nyambe bange wĩra. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ pastors acio nĩ mararĩha thogora mũnene mũno. Akuma Kagwe magoka makoima kũndũ gũgwĩtwo flyover, makoima Joska, nĩ maranoga mũno mũno mũno. Na ndarũthĩrĩria ngĩona nĩ ta kũherithia andũ ona ũkĩmaheaga rĩera, na tondũ ũndũ mũhũthũ nĩ kũgũra kompyuta na kamera rĩ, mũtigũre kompyuta na kamera cianyu pastors, mũgaikia link yanyu gũkũ rĩrĩa kĩrĩa kĩanyu gĩ sawa. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie gũkorwo rĩera-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirie gũtũma link yake gũkũ rĩrĩa fellowship yake ĩrathiĩ na mbere, na gũtirĩ mũndũ njohete. Ndũkamake nĩ mĩario ĩngĩario, nĩ kugwo kũngiugwo, no wĩkũrĩ ũrĩ wĩ kanitha waku ũkĩhunjia, ona ũgĩkĩra fellowship kuo nĩ ũgũkũria kanitha ũcio. Reke kuoywo kamera ona okorwo nĩ kwa maratathi, tũmenyage kwa Pastor Rũbia rĩ nĩ kwa maratathi, tũmenye ũrĩa tũkũruta wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanakenio nĩ ũthaka wa ũndũ, ndũkanakenio nĩ ũgemu wa kĩndũ. Maandĩko moigaga ona Suleimani agemete ũrĩa agemete na arĩ na ũũgĩ ũrĩa arĩ naguo, ndagemete gũkĩra gĩtoka gĩa gĩthaka, ndagemete gũkĩra nyeki ĩyo ya gĩthaka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩu andũ arĩa mena kĩrathimo mũno nĩ wa gĩtukũ tondũ nĩma nĩkuo marĩgĩkoragwo kwao na timu yake nĩ ĩbangĩte wega, na Ngai witũ nĩ njũĩ no egwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa makanitha-inĩ macio maitũ. Ndihingĩrĩirie Pastor Carol gũkorwo eonea, ndihingĩrĩirie ni Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. Gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete.
kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ngwatanĩro cia makanitha mwĩbangei pastors. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩtũkĩhoete Ngai mũno na tũgetĩkia Ngai mũno, tondũ barabara ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ Ngai noyo thũ citũ igeraga, na nĩ imenyaga niĩ ti niĩ thondekete njĩra ĩno, na Ngai akareka magerere. Barabara ririkana yathondeketwo na rũthanju rwa Musa, njĩra ririkana yathondeketwo na guoko kwa Musa kũgerera hinya-inĩ wa Mwathani, na njĩra o ĩyo noyo Mũisiraeli arenda gũtengererio nĩ thũ, noyo Mũisiraeli arenda gũtengererio nĩ thũ ciake cia Amisiri. No rĩrĩa moimĩrire, Bwana asifiwe sana, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga na kĩratũririkanagia mũthenya wa ira, nĩ matururĩirwo andũ a Misiri, na matururĩirwo nginya na ngari ciao, ona andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi ciothe igĩtururĩrwo, tondũ kĩrĩa Ngai witũ ekwendaga kĩhĩtũke nĩ kĩahĩtũka. Gĩkĩ kĩngĩ kiumĩte Mũisiraeli thutha nĩ thũ. Njĩra ĩrĩa Ngai athondekete noyo andũ mendaga kũgera, noyo nginya thũ yaku yendaga kũgera, noyo nginya andũ arĩa matehokete Ngai mendaga kũgera. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ arĩ hinya, Ngai nĩ arĩ ũhoti, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa marĩ rũgendo-inĩ rũu kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga kana kĩroiga, Musa agĩtambũrũkia guoko gwake igũrũ rĩa iria, na rũcinĩ gwakĩa iria rĩu rĩgĩcoka gũtherera na hinya warĩo, na andũ a Misiri makĩrĩũrĩra. No Jehova agĩthinĩkania andũ a Misiri iria-inĩ thĩinĩ. Thũ ya mũtũrĩre waku nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ, na nĩ mũndũ ũrĩa ũmenyaga wathe waku, tondũ nĩguo endaga gũkũrũnda naguo, na nĩguo endaga gũkũnina naguo. No ndũkanamake, na nĩguo tũrarĩkanĩire na kanitha wa Ngai, na ndũkanaigue thĩna, na ndũkanaigue ruo, na ndũkanaigue kĩmaka, tondũ thũ ndiũĩ gũthondeka njĩra yayo. Mwathani arogocwo. Thũ yendaga njĩra o ĩno thondekete rĩ, o barabara ĩno turĩirwo nĩ Ngai rĩ, nĩyo yendaga kũgerera. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa mĩgerera, kana rĩrĩa thũ cia mĩgerera, Ngai kũrĩ ũrĩa arutaga wĩra, Ngai kũrĩ ũrĩa athinĩkanagia a Misiri. Ũguo nĩguo kiugo kĩratwĩraga. Mwathani arogocwo. Na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Na maandĩko maratwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 14 kamũra-inĩ ga 24, namo maaĩ magĩcoka magĩthika ngari na andũ arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi, ona mbũtũ yothe ya ita ya Firaũni ĩrĩa yathiĩte iria-inĩ ĩmarũmĩrĩire, na hatiatigarire mũndũ ona ũmwe wao. Tũtingĩkararania na kiugo kĩa Ngai. Ndũkagirie thũ ciaku igerere njĩra ĩrĩa ũturĩirwo nĩ Ngai. Ndũrĩ na rũtha rwa kũmagiria. Ndũkareke thũ ciaku, Bwana asifiwe sana, ciage kũgerera barabara ĩrĩa ũringĩirwo kĩama ĩkahingũka. Haleluya. No we wona woimĩra rĩ, ndũthiĩ na mbere na magongona maku, ndũthiĩ na mbere na ũtungata waku, ndũtige kwĩhũgũra ũrore kana nĩ ũrũmĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Ndũtige kwĩhũgũra ũrore kana nĩ umĩtwo thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa wohorwo kĩhumo-inĩ gĩaku, na rĩrĩa wohorwo woima mehia-inĩ na waganu-inĩ, tigaga gũtinda ũgĩcomplain. Mwathani arogocwo. Cokeria Ngai ngatho. Thũ cia mwĩrĩ ũyũ waku reke ithikanio nĩ maaĩ maya. Waganu ũcio wĩ naguo na waganu ũcio ndĩ naguo reke ũthikanio nĩ maaĩ maya.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũguo nĩguo tũragĩtindire kũrĩa njetha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndagire kũhonokia Aisiraeli, na ndagire kũmaruta moko-inĩ ma Amisiri, na ndagire kũmatigithũkania na guoya ũrĩa marĩ naguo. No ũndũ ũrĩa ũratũkenirie na ũndũ ũrĩa ũrakenirie ngoro yakwa mũno nĩ kũigua thũ itiũĩ gwĩturĩra njĩra. Thũ itiũĩ kũrũgamia ũndũ, thũ ciũĩ kũbuata njĩra ĩrĩa ĩthondeketwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno na Ngai atũririkane. Hallelujah. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete. Na nĩ tũmakĩte na tũkagega, na no makĩtio nĩ message iria ciĩ haha na thimũ iria ciĩ haha na ngera Ngai nĩ thengiũ na nĩ mũtugi. Na tukera Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na maũndũ mothe nĩ marĩ hinya nĩ tondũ wa Ngai. He mũndũ ũmwe ũnyandĩkĩire message njĩra atĩrĩ nĩyo ngwethaga na ndamĩona. Bishop John Ngai akũrathime. Niĩ hikĩtie sisters no matiũĩ. Hikĩtie sisters no matiũĩ. Ndikanĩra nyita. Mũtumia ũrĩa wĩ gwake mũciĩ na ũrĩa hikĩtie na kando nĩ mwarĩ wa nyina na mũtumia wake. Na gũtirĩ ũtarĩ na ciana igĩrĩ, no nĩ kũrigaga sister in law yake ciana ihanaga cia mwarĩ wa nyina nĩkĩ. Gũgatuĩka atĩ nĩ maũthĩ na ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ ho. Nĩ njiarĩte na sister in law yakwa. Bwana asifiwe sana. Na niĩ mũthuri wa kanitha mũnene mũno kanitha witũ. No kanitha witũ ũkĩroraga indo, tondũ na indo rĩ nĩguo ũkĩroraga. Haya, rĩu ti niĩ ndĩrandĩka nĩ inyuĩ, Mwathani arogocwo, na mũrandĩka thimũ-inĩ yakwa. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Mami witũ nĩ chairleader wa kanitha wĩtigĩrĩtwo mũno nĩ ũndũ wa mahoya. Nĩ chairleader wa kanitha wĩtigĩrĩtwo mũno. No mami witũ ndarĩ mũtumia wa mũndũ endaga. Ndarĩ mũtumia wa mũndũ endaga. Na ndarĩ ciana endaga imwĩte cũcũ. Na ndũrĩ mwana ũngĩthiĩ ũmũtigĩre gwake mũciĩ. Na nĩ mũtumia wa kanitha. Tũrigagwo nĩkĩ kĩũru na mami witũ na ciana citũ. Ũyũ nĩ njaririe nake na ndamũcokeria hanini. Harĩ ũngĩ tũthome ithatũ. Baba witũ niwe waingĩririe kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano mũciĩ. Na nĩ anyaririre indo cia my brother na cia my sister. Ũmũthĩ my sister ageragia kwendia indo ciake ikarema. My brother ageragia kwendia indo ciake ikarema.
na baba witũ ndũngĩmũthengia Bibilia-inĩ, no nĩ tuonire tũreheirwo ngũkũ igĩtũthiũrũrũkia magũrũ tũrĩ agima, na agĩtwĩra magongona mendaga gũtukanio nĩgetha gĩkĩ kĩaremwo gĩkĩ gĩkaruta wĩra. Gĩkĩ kĩaremwo gĩkĩ gĩkaruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ndikiũĩ no ndũkaigue wĩna thĩna. Gwitũ mũciĩ nakuo nĩ kũratuĩka gũtigĩkoragwo na indo cia thakame nĩ tondũ wa mami mũnyinyi. Mami mũnyinyi nĩwe ũrogaga ng'ombe citũ, tũkoraga citĩire macuba na tũnyũi bureni-inĩ ikarĩa igakua, nĩ roho wa kĩũnũhu. Na mami mũnyinyi erĩtwo nĩ wa kanitha ya nguo ndaihu. Bwana asifiwe sana. No ndanerwo nĩ kanitha ĩrĩkũ, nderwo nĩ wa nguo ndaihu. Bwana asifiwe sana. No tuthiĩte wega andũ a Ngai. Andũ aya othe nĩ ũraigua ta he mũndũ wĩ nja ya kanitha. Nĩ ũraigua ta he mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa kanitha. Kanitha ndĩatũragwo nĩ mũkaridei. Kanitha ndĩthũkagio nĩ mũkaridei. Kanitha yatũragwo nĩ pastors, reverend, bishops. Na nĩ kũrĩ andũ me iheo icio. O ũguo noguo kwĩna andũ marĩ na iheo ta cia kwĩhitha nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu ndiũĩ ngũciĩta iteo kana ngũciĩta atĩa. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũndũ ũngĩ. Gwitũ mũciĩ mwana angĩkinyia mĩaka 18 e wa kahĩĩ atuĩtwo guka no nginya akue kana onje. Atuĩtwo guka wao no nginya onje kana akue, na ũrĩa wonja aritaga biũ. Mwathani arogocwo. Na twera mami kana baba mũkũrũ na arĩa angĩ tũcokanĩre twethe kĩhonia, na magĩthiĩ kanitha macokagio ũũ, thĩna ũcio wĩ kwao ndũngĩthira. Thĩna ũyũ wĩ gwitũ mũraciarirwo mũraũkorwo gũkũ, ũguo ndũngĩthira. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. My sister nĩ agũrũkaga na agũrũkaga hĩndĩ ciothe mami angĩikũrũka Mombasa gũthiĩ gũcera, tondũ nyina ameraga athiĩ gũcera Mombasa kwĩna kĩũngano. Agĩcoka nĩ makoragwo maharĩrĩirie mbeca cia gũtwara mwarĩ wa nyina thibitarĩ, na mwarĩ wa nyina ũyũ ũrwaraga nĩ mũhoi Ngai mũno, no nyina angiumagara no nginya arĩkĩrwara. Mathĩna maya mothe mwĩnamo mĩciĩ, mami nĩwe harĩ ngĩ haha ngũthomete, ndathoma rĩu ngĩingĩra. Nake ũngĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, aciarĩte ciana ciĩna wonje wa mĩthemba yothe gwake mũciĩ. Kiugo kĩrĩa arahũthĩrire bishop, gwakwa gwetio itumumu rĩ nĩ kũrĩ, gwetio gĩthua rĩ nĩ kũrĩ, gwetio gĩtaigua rĩ nĩ kũrĩ, gwetio andũ arĩa matondoiraga rĩ nĩ kũrĩ.
nena ciana 4 na gutire mwana utari na wathe wake. Ariũ na ithe witũ, kwĩna wonje ũgũthira thĩinĩ wa mĩciĩ, aciari mendekana matiende. Thakame ĩrĩa njaragia ũhoro wayo ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ gũthambia na nĩ gũtheria, tondũ yanyu ya ng'ombe nĩ iremetwo, yanyu ya mbũri na ngũkũ cianyu nĩ iremetwo. Bwana asifiwe sana. Ona ndikũhoretie thimũ, nĩ mahũraga kũria na ibuku rĩrĩkũ rĩrathoma, matihũraga kũria ũru yakwa. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũteithia, na Ngai nĩ ekũhotana. Gatagatĩ-inĩ ga kanitha-inĩ ũyũ wa kanana, mwĩtĩkie nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ira nĩguo ndĩrambĩrĩirie ũhoro wa magongona maya ndĩhithĩte mũno. Sunday no ngakorwo njatha-inĩ. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, na Ngai nĩ ateithagia andũ ake, Ngai ndũkareke andũ amanyarirĩke. Nĩ ndĩrerire andũ maigana ũna moke, tondũ maũndũ mangĩ nĩ nginya ũigue, maũndũ mangĩ nĩ nginya wone, nĩgetha rebu ĩrĩa ũrĩ na harĩa ũkinyĩtio nĩ Ngai ũtue matua biũ ma gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ĩrĩa Ngai atũturĩire ya gũtuohora nĩ hũthũ mũno, tondũ nĩ thakame ya Gatũrũme, nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, kanitha wa kanana wĩna mathĩna maguo, wĩna moritũ maguo, no akorwo Ngai nĩ aturĩte njĩra ĩno gũtiramakania. Tau ndambĩrĩria kwaria ũhoro wa generational curses, ũrakorire online ciothe nĩguo irarutana. No ndũkaigue thĩna na ndũkaigue wĩna ruo, na ndũkaigue wĩna thĩna igũrũ rĩa maũndũ mothe. Harĩa Ngai witũ egũkwerekeria nĩ akwerekerie na agũkinyie ho. Ta rĩu mũthĩ nĩ njaririe na mũndũ anjĩra plot ĩrĩa maikaraga nĩ ya chairlady wa kanitha, na nĩ chairlady mũnene Kenya yothe. Bwana asifiwe sana. No ndũngĩciarĩra kũu, ndũngĩgĩra mwana kũu, no nginya kana karĩkua. Na akoragwo wa mbere gũkinya gũkũhe pole, okĩte na shopping nene mũno. Ũguo ona mĩciria tũraikara nĩ ĩrabatara mahoya, ona kũrĩa tũkomborete nĩ kũrabatara mahoya, nĩ kũrabatarania Ngai eke ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ mũtumi wa njĩra, Ngai ũyũ mũthondeki wa njĩra, agĩthondekera Musa na thũ cia Musa ikamĩgerera, nĩ Ngai. Na twĩtĩkĩre tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, twĩtĩkĩre tũkorwo tũrĩ maru-inĩ mũno, tondũ wĩra ũyũ wĩna mwene. Na tareke ngwĩre, na ndirakwĩra ũguo ũmake kana ũguo yohe, kana ũmake kana ũkene. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa mũritũ ndanaruta nĩ wa deliverance, na ndĩrona area nditũ, na area ibataraga mahoya maingĩ ta area ya deliverance. No ndikamĩgũmĩra na ndikegũmĩra. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mũtumia ũmwe, sister ya mũtangathi woĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya.
niwe wa sacrifice agando kwao agiuke hithite muno mutumia ucio ehithite muno akihirwa no sister yake uriekaga no ria guithitie pastors aigi makanitha-ini ngimwira ti sister yaku niwe akijira nioka gotu kwa karutwo thakame na nima ndathire nginya gwakera mata ngimwira ndukaruge nyama ndenda guthie ku ngimwira ndukagerie kundugira nyama ni ndia ngima na iria na nyeni nyama ti kundu guothe ndiagwo na moigwa ni nyendete nyama. Bwana asifiwe sana. Na kwenda gwakwa kwa nyama gutingikuguithia tondu na Ngai witu ni wa nyama. Kwanja igaga thiini wa ibuku ria Isaia riugaga Isaia 56 turi nyama haria noreire ni numagirira maandiko. Bwana asifiwe sana. No ti kundu guothe ungigithie kuria kiria wendete. Ndakorire nginya muthuri wake nio airwo meciria mutumia ucio finally ni etekirire kuga nie asainirwo wira muna ngimwira no kuigagirira mwari wa nyakwa niki okuigagirira sister yaku niki na tugikihoya no ni wira wari muritu ni wira wari muritu ari na rithe witu na tiga ni Ngai ni kuri andu atahite kanitha na mugate na sukari na mutu wa ngano na njiraga andu indo icio cia kuhea hewo ugu ati mundu ni okambiriria gukuhetwo indo wo ugu ri menyera kwirihira thogora wa indo ciaku anda makamuina ta dawa aragia kaigwo nena cini ithatu kanitha no tondu ni amenyira atumia ni ahutu aya ngoma ingirio thamaki-ini ngemera inywe indo icio cokiai na pastors amwe turi nao na twari nao ni mena wira wa uhoro ucio. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu atuhe hinya na ugi kugerera roho-ini wake mutheru tuhote kuohora kiria giothe kiohetwo to twina hinya na wathani no heanitwo ni muru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mugambo uria njiguite ni njiguite na mugambo uria unjariirie ni unjariirie na ni ngenire ni confirmation ya muthenya wa umuthi gugiuka gukia maundu maria ndirerite Ngai ya Gone family na ni thengiu mwathani tondu nduhithaga andu aku ndundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha ariu na rithe witu na Ngai witu ni ari hinya muingi. Thiini wa ibuku ria Isaia 22 niho nguguritie tuthome no ni gwenda gwikumenyithia uhoro wa uria turagitindira na maundu maria nginyitite na ni maingi mangiona ndingithoma haha mangiona ndingithoma haha ariu na rithe witu siwezi mage ndingitinda ngigweta Mandiko maroiga atiri thiini wa Isaia 22 na tutiguthoma yothe turikie tondu ni nene no haria tugukinya ni uguthi na mbere no uhoro ucio. Bwana asifiwe sana. Na riu ni ngumuhoreria thimu andu a Ngai tondu ndona ni mugwika ati uhoro muritu ukonie gituamba kiria gia kioneki niguo uyu riu ri kai wonete ki tondu andu akuothe marahaica nyumba cia iguru kai wonete ki mwathani arogocwo tondu andu akuothe marahaica nyumba cia iguru. Tathikiriria kamuraini ga keri
atiriri we uyuritwo nibu, we uyuritwo nibu, we gukira gwaku nibu, gutira gwaku nibu. Bwana asifiwe sana. We uyuritwo nibu, wokira mwana ni akuire, mwana ni ojire, wokira mamu wanyu ni akorogire, ni akuingateire muthuri, ni akuingateire mutumia, we uyuritwo nibu. Bwana asifiwe sana. We uyuritwo ni ruo. Tathikiriria. We withini wa kanitha-ini uyu wa kanana. We uyuritwo ni mitangiko. We uyuritwo ni maithori. We uyuritwo ni kieha. Tathikiriria muno uria Jehova Ngai arakwira. Niugite mbu ihinda inene muno ari na reithe witu. Niugite mbu ihinda iraihu muno ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu othe marahaica nyumba gwaku iguru merorere wonje uria wikuo. Merorere wathe uria wikuo. Na gituamba-ini giki ni gituamba kiega kingiuma kindu kiega, no ni kierekeirio thina-ini ariu na reithe witu, ni kierekeirio ruo-ini ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Giki ni gituamba kiega. Bwana asifiwe sana. Ndina kioneki ni tondu wa gituamba giki. Ndina ruo ta ndungata Ngai ni tondu wa gituamba giki. Ndina thina ni tondu wa barabara iria turitwo ni Ngai ndimigerere. Thu ciakwa no cithingatanite nani. Mwathani arogocwo. No ni hari undu umwe ngwenda gukwira ariu na reithe witu. We uyuritwo ni mbu, we gitaro kia ngui, itura ri gikeno, andu aku moragitwo ri, matiuragitwo na hiu cia njora kana magakuira ita-ini. Andu aku matikuite ni tondu ni mathiete mbara makahurwo rithathi. Andu aku matikuite na matithirite, ciana ciaku itithirite ni tondu ati kurari na mbara bururi-ini maroragirwo kuo. Bwana asifiwe sana. Andu aku matininitwo, your brother ndaninitwo, your sister ndaninitwo, ciana ciaku itininitwo, ati tondu ni marathuritwo mathie ita-ini, mathie bururi kuria mbara icaceire muno ta Uria. Mwathani arogocwo. Matiuragitwo ni tondu ni mohetwo Kenya magatumwo mabururi maria mena mbara makoragirwo kuo. Bwana asifiwe sana. Matikwirire mbara-ini ona iriku. Uthite haha na uthikiririe. Matikwirire mbara-ini ona iriku andu aku. Mwathani arogocwo. Your brother ndakwirire mbara-ini ona iriku. Your sister ndakwirire mbara-ini ona iriku. No ni kuri na ruo kuri magongona maria marutitwo ma kunina kanitha uyu wa kanana. Ni kuri na thina kuri magongona mothe maria mahanditwo micii-ini itu maroka kugira tutoi, maroka kuonjia ciana citu tutoi, na tutiarihite thogora wa magongona maya. Ruo rukaingiha na rukongerereka kuri muciari, thina ukaingiha na ukongerereka kuri muciari tondu mbara iria ararua ndamiui. Mbara iria mbu iria aroiga ndamiui ndoi uhoro wayo. No gukia gukiaga ugakora ni waciara kana gatari kagima. No gukia gukiaga ugakora mwanake waku ni athoma na ni arikia na ni akua. No gukia gukiaga ugekirwo mbukanio-ini gaku tondu muiritu waku ahika mweri wa mbere na akua na kana akigia kana. Mwathani arogocwo. Mbu icio ciekuo. Na tita-ini muiritu waku arari. Tita-ini mwanake waku arathiete ati ni kwara uthiirwo kugurwa roja. Tita-ini mwanake ucio waku arathiete ati ni kwara guthiirwo guoko gwake aroja. Bwana asifiwe sana.
bu iria turi nayo mwathani Ngai kigongona kia matuini heana njira ya kuma mbu-ini ino tondu ti bara-ini andu aitu mathireire na ni ugwitikania nani ti bara-ini ciana cionjeire Ngai ni aritha ni kuri na kihumo kia magongona marutirwo na ni maranyarira kanitha wa kanana umuthi nikio gutire thayo thiini wa thi tugutinda tukihakirira kiugo sukari na ice no ni kuri na mathina kwanyu mucii maitu gwe na thina thogwe na thina guka gwe na thina sogwe ari na thina urio twitwa ari na thina nikio rucini raroka kugambu ukigeria kurora kindu ngigetha nari runyeni rwa kuhe mwana ukaga mugunda ni munene no nduri kindu umaga nebu ng'ombe waiga ndingigia kana ndingiciara gacau bwana asifiwe sana igithi guciara igakua kana ikahuna mwathani arogocwo na yahuna uhoro ucio gathira mburi waiga kindu gia thakame ati ugerie ukamiiga igaikara igaciara mahatha tukario ni ngui nayo igakua ukoiga mbu uturitie mbu kanua-ini gaku wina ruo runene wina mathina maingi gutiri undu wambagiriria ukagacira mwathani arogocwo ni kuri itura na nitwarĩtie ũhoro wa matura rĩregaga andũ na ni kuri andũ moimaga na maroho ma itura rĩao na ma kĩhumo kĩao kũrĩa maciarĩtwo magakoria andũ mwathani arogocwo no ũkorio rũhuho rwa ngoma nĩ mũkaguo no ũkorio rũhuho rwa ngoma nĩ mũrũmeguo bwana asifiwe sana tondu itura na kihumo kiria ciaritwo ni kuri wonje na ugu wa itura riu mwathani arogocwo ni kuri wonje na kihumo gia itura riu Ngai ni atuteithie atiriri we uyuritwo ni mbu we gitaro kia ngui we gitaro giaki kia ngui itura ri gikeno andu aku aria moragitwo ri matiuragitwo na hiu cia njora kana magakwira ita-ini itura no ricirio ri gikeno no ritire gikeno tondu kwi magongona moimbike tiri-ini gwitura riyuritwo ni roho wa kunina na kuhunithia gwitura utari kigongona kingirugama oguo micii-ini kuri kigongona gitangirugama mwathani arogocwo muno ni kuri wira utarugamaga kwanyu micii ni kuri maundu matarugamaga kwanyu mucii no nginya riria marithie matua gukinya gacumbiri hogoka mundu akaruta miri agaceha akeheria ukona gando cino niguo marathiite wega ri ni kuri andu maiganagira biashara nao biashara ĩ wega kura yakinya haria gatagati mukambiriria bara ni kuri andu matarikagia bwana asifiwe sana ni kuri andu matakinyaga ti kwenda ni itura na kihumo mwathani arogocwo ni kuri andu makenaga riria mangiona kigongona gia Theophila Church kina baraka na kina thigithigi kana riria mangiona kanitha fulani wina baraka na wina thigithigi na ni kuri andu roho wao ni wa gucokaniriria ni kuri andu na roho wao ni wa gwaturanga na kunina bwana asifiwe sana na andu acio gutire njira metumagira na gutire njira methondekagira mendaga kuigua na kuona magerere na mahituke
itura rigikeno, itura rironeka ri thayu, rironeka ri na riri. No andu itura riri matiuragitwo na ruhiũ rwa njora, niki kirakimaria. Riri uria ri thiini wa matura ni kuhithwo hithitwo. Riri uria wi kwanyu mucii ni kuhithwo hithitwo. Kwanyu mucii kwina kigongona kia ndaimono gituraga gikomereirio na kihithitwo. Mwathani arogocwo. Kwanyu ni kuo maũru mothe mathugundagirwo. Ni kuo mĩario yothe mĩũru yaragirio. Kwanyu ni kuo mũng'aũranagĩria kanitha, mbara cia kanitha iciragirwo kwanyu. Gwĩ kĩgongona gĩa kũmomora kĩhithĩtwo kwanyu na mũtiũĩ. Ũici wa ng'ombe ũtabanagĩrio kwanyu. Gwĩ kĩgongona gĩkuo mũtoĩ. No andũ makĩrora, mbona mũciĩ mũhake rangi wa papo, mbona mũciĩ mũhake rangi, tondũ itũra rĩroneka rĩ ithaka. No kwĩ maũndũ makomereirio, kwĩ matumbĩ ma nduĩra makomereirio. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ wathe wa kwanyu we, na nĩ ũhithĩrĩire ihinda iraihu. Tarora you anko, tarora you aunt. Bwana asifiwe sana. Umenye ni thina uriko wi kwanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tariu niĩ gwitũ nĩ nduĩragia kĩrĩra mũno, na mũno mũno nduĩragia kĩrĩra kwa maimamu. Na ndakurire maimamu akuire mũirĩtu mũnyinyi, tondũ akuire na 36 years. Na hĩndĩ ĩyo agĩkua na 36 years rĩ, ahikĩte anga na 17 years, tondũ twaciarĩtwo tũrĩ mũgwanja. Na agĩkua na 36 years na aciarĩte ciana mũgwanja. Mũtumia ũcio ndagerete, ithe ndakĩhikĩte mũirĩtu mũnyinyi mũno. No gĩkuũ kĩrĩa akuire rĩ, nĩ gĩkuũ kĩbatiĩ gwĩtigithũkanio nakĩo. Na rĩrĩa ndamenyire thĩna harĩ o rĩrĩ, nĩ ndambĩrĩirie kũhoya. Bwana asifiwe sana. Na nginya ona my uncles na my aunties matiũĩ. Ũkarora kana mũtumia ũyũ akuire nĩkĩ? Hĩndĩ ĩyo tũtiũĩ. Cũcũ witũ atari atĩa? Tata witũ matari atĩa? Cũcũ wa mwena ũrĩa ũngĩ na wa mwena ũyũ ũngĩ atari atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgoka ũgataũkwo nĩ mathĩna ma kĩhumo gĩa gwaku, ma kĩhumo gĩa kwanyu. Ũkera Ngai twetigithũkania na ikuũ ici ciĩtagia thakame cia mĩtino ya barabara. Twetigithũkania nacio. Tũtigatige ciana citũ ci cia ndigwa. Rĩu ũrogĩthiĩ ũnyitane na mũtumia nake kwao gwĩ kĩgongona ta kĩu. Ũiguaga irigithathi rĩanyu nĩ rĩakua na road accident. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ magongona merĩ manyitana. Ũrogĩ ũtũngana andũ kwao gwĩ kĩgongona gĩa gũtharia na gĩkĩ gĩa kũmomora. Mwakaga kambuni ĩkagayanio. Ũkaigua mũtumia nĩ ya shares ciake, mũthuri nĩ ya shares ciake, mũriũ nĩ ya shares ciake, tondũ nĩ ihumo cia mbara. Nĩ matũra ma mbara. Oguo noguo nginya na kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matangiumĩria mbere ya kanitha gũtarĩ mbara. Nĩ kũrĩ andũ matangiumĩria mbere ya project fulani gũtarĩ mbara. Matirĩkagia. Na monaga me Mr. Right na Mrs. Right. Matiragwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wokĩra rũcinĩ ũguo ũgakora nombu. Tarĩu tareke njarie hanini. Ndĩrona kĩndũ kĩruo ta andũ arĩa matũraga makanitha na andũ arĩa matuĩkaga administrator thĩinĩ wa mĩciĩ magatigĩrwo indo nĩ aciari magatunya ciana ciao. Ruo rũrĩa ciana icio igeragĩra no ruo rũrĩa rũgayagwo nĩ mũndũ watũrĩte kanitha. Andũ arĩa manambĩrĩria bara kanitha tondũ nĩ tũhũrĩtwo mũno na mũthuri ũgwĩtwo Kĩmani wa Njatha na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ.
athuri acio aingĩ ao nĩ makuire. Niĩ nĩ harĩ mũtumia wanumire ndĩ kĩgongona-inĩ tondũ nĩ wa mbara ya kanitha, na akĩruma mũthuri ũngĩ wetagwo Mwangi wa Gĩthiri, na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ. Mwangi wa Gĩthiri, atumia acio nĩ magĩtũraga. Bwana asifiwe sana. Noga magĩtũraga. Iherithia rĩao rĩkoragwo rĩrĩ ũndũ ũmwe na administrator arĩa matigagĩrwo indo thĩinĩ wa mĩciĩ magatunya andũ. Administrator bagũkuithia mũriũ ũrĩa mũkũrũ kana mũrũme, tondũ mũrũme nĩwe ũbatiĩ kũmũrũnga no ndaramũrũnga. Irigithathi nĩrĩo rĩbatiĩ kũrũgama ithenya-inĩ na rĩtirarũgama, rĩgakuona ũhoro ũcio ũgathira. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna nyamũ ĩkomereirio kwanyu mũciĩ no ndũrenda kũmĩaria, wendaga kwanyu gũtuĩke nĩ perfect. Tau niĩ gwitũ ndingĩmwĩra nĩ perfect, kwanja nĩ gũcong'i mũno, andũ kenda gũcera thaa ici ke kwambe gũtũgũtũ. Bwana asifiwe sana. Kũhana gĩthaka. Mwathani arogocwo. Na no gũthiaga ũgakora mũciĩ wĩ roho wa gĩko, gĩko kĩũru. Ugakoraga nginya ria rĩ mũrango-inĩ, na nĩ gũikaragwo ti atĩ nĩ iganjo, ria rĩ haha mũrango-inĩ na nyeki. Nyũmba ĩthiũrũkĩirio nĩ ria. Ukamenya gwĩ kĩũndũ kĩhithe mũciĩ-inĩ ũyũ, kũrĩ ũndũ mũhithe ũndũ-inĩ ũyũ, na gũtionekaga andũ a gũtũgũta, andũ matũraga kanitha. Ũkarigwo nĩ kanitha ĩrĩkũ? Ĩno ĩroimwo nginya thaa 9 cia ũtukũ, thaa 7 cia ũtukũ, thaa 5 cia ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ Theophilus niĩ njatha-inĩ ndigakuone kuo thaa 2 angĩkorwo ti mahoya gũkĩte. Ndikwenda ũrimũ wa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe wĩkagwo na mĩbango na nĩ ũrĩ kĩgerereri kĩaguo. Kũherethi wakiuga o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Nĩ mũthenya wa kesha ya Friday nĩ kũĩkaine nĩ tũrakĩithia. Nĩ mũthenya wa mahoya ma Wednesday tũkinyagia thinacara. Ngai witũ nĩ Ngai wa mĩbango. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩtha. Nĩ kũrĩ maũndũ mahithe itũũra-inĩ o ta ũrĩa kũrĩ maũndũ mahithe mĩciĩ-inĩ. Gũkonekaga itũũra tarĩ itheru, mũciĩ ta wĩ mũtheru no ti mũtheru. Nĩ kũrĩ maũndũ na nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩmataũkwo no matimaragia nĩ guoya, tondũ waria we nĩ mbu ĩno ũkugĩrwo. We nĩwe gĩtaro kĩa ngũĩ, we nĩwe ũtaraga ũrĩa your sister kũmomora mũciĩ wake, we nĩwe ũtaraga ũrĩa your brother gũtemuka, we nĩwe ũtaraga, we nĩwe gĩtaro kĩa ngũĩ. We ndũcokanagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na gĩtaro kĩa ngũĩ nĩ kĩrĩ ũũgĩ wakĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩũĩ gũkuoya meciria tondũ nĩ gĩtaro kĩa ngũĩ. Bwana asifiwe sana. Na gĩtaraga nginya na itũũra rĩ gĩkeno rĩkagĩa nduma. Mwathani arogocwo. Gĩtaraga nginya mũciĩ uma thayũ ũkaga thayũ tondũ nĩ gĩtaro kĩa ngũĩ, nĩ gĩtaro gĩa gũtigithũkania. Bwana asifiwe sana. Nĩ gĩtaro gĩa kũnũha na gĩtuaga nĩ kĩũgĩ mũno na kĩendaga kũinamĩrĩrwo na kwĩnyihĩrio. Ngai arotũtigithũkania na imũndũ ici itaro cia ngũĩ, na itaranaga nginya itũũra-inĩ, mataranaga nginya mĩciĩ. Aya nĩo makũheaga ũũgĩ wa gũthiĩ kwagana, nĩo makũheaga ũũgĩ na ũmenyo wa gũthiĩ kũgĩra mĩthaiga, wa gũthiĩ kũgĩra ũrogi, na matiathĩkaga nĩ athuri ao. Athuri ao makoragwo na thĩna mũingĩ mũno, matiathĩkaga nĩ atumia ao, makoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ gĩtaro kĩa ngũĩ. Haleluya. Na itũũra gĩkuũ kĩambĩrĩria kana mathĩna mambĩrĩria,
gitaro kia ngui nikimenyaga na gikamenya thina wiha no gitingiaria na gitingiumburania to nikio kieneo ugi uyu wa gitaro kia ngui. Mwathani arogocwo. Ati andu aku aria moragitwo ri matiuragitwo na hiu cia njora kana magakwira ita-ini. Anake itu aria tuninite matininitwo ni tondu meita-ini. Airetu itu aria makuite na aria metiri-ini matithikitwo ati ni tondu mathiete ita-ini. Aingi ao makuite makirutithio nda ni aciari ao na tata wao na mama wao. Aingi ao makuite makiruta mahu nigetha tondu kwa kwina gitaro kia ngui kia wara mamu ao ndakarutwo uciarinde wa kanitha na ndakarutwo uchairperson wa kanitha baba ao ndagatuike ti chairman wa kanitha ringi tene remwo ni gutara muci. Bwana asifiwe sana. Nyiri tuigana marutithitio nda yuthini niri tuigana mahunitheirio ihiko ciao thiini wa makanitha-ini ni itaro ici cia ngui. No ukirororo na mundu cio humbite thuti humbite tai na akihumba gacati ta gaka gakwa woi Mwathani ugeciria ni mundu kuri no thiini ni gitaro kia ngui thiini wa ngoro-ini ino yakwa. Bwana asifiwe sana. Ureciria ni atumia igana maranyaririkana kuruja maigateirwo ciana ciao ni mathaino na ni akanitha kana ni fathaino. Ureciria ni atumia igana mehandaga makoigani ucio ndekuhika gwakwa na kiigana maigatagirwo atumia ni aciari ao. Ni ndakwira nama ndunginyingatira wako ugikirehe your sister. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie na Ngai atuhotithie kumenya ati andu aria othe makuite matikuite na ita-ini matikuite na kiharo-ini kia bara matikuite ni tondu ni marabatie makue. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Kamũra-inĩ ga gatatũ anene aku othe morire me hamwe na ni gutahwo matahirwo ona mataikitio mugwe matahirwo uguo ona mataikitio mugwe tondu manyitirwo ta gitono uguo magitahwo o uguo mataikitio migwe. Andu aku othe aria makorereirwo ri ni kuohwo mohanirio hamwe o acio moraga magithie kundu kuraya. Mwathani arogocwo. Andu a ni kuohanio mohanirio andu a ni kunyitithanio manyitithanirio na nikio wonaga makiura nikio andu aingi moragira micii. Mundu akahoya kera Ngai ni Mwathani korwo no udute mucii-ini uyu thie gatungate na guku mabururi ma nanja na uhe njira ni gukena hote kurera ciana ciakwa tondu haha ndiehota kurera ciana ici ni tondu wa mbu ino tuigua ha rugongo iria ina mathainuru na we wokira no mbu. Mwathani arogocwo. Andu aya matahitwo matamakitio nginya na migwi tondu makorereirwo uguo. Ngai ni atuteithie. Makorereirwo makiohanio makiura amwe to matikwenda gutahwo magithie kundu kuraya. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai ni kiagire thiini wa micii. Kiugo kiria gikoragwo thiini wa micii ni we wina ki. Uragurire plotiko, uragurire ngari iriko, uragurire mashini iriko, uhewa mushara wa mbeca cigana. Ni macindano ma sisters, ni macindano ma brothers. Mwathani arogocwo. Ni macindano ma nũũ wĩna mũgũnda mũnene na nũũ wĩna mũgũnda mũnyinyi thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũrokorwo wĩna mũgũnda mũnene kũmakĩra no tuĩtwo kwa baba wanyu na mamu wanyu endete andũ arĩa mamu wanyu nĩ mbaguzi endete andũ arĩa matuĩtwo kwao. Kandi menyaga nĩ kũrĩ aciari a gĩthemba kĩu. We mekuo mũciari endaga andũ arĩa atuĩte kwao, mũtumia akenda andũ arĩa atuĩte kwao, mũthuri akenda andũ arĩa atuĩte kwao.
no urumirwo indo ungikorwo riu nie tau ni ndwitwo brother ya baba witu akanyenda muno nake Waithira akanjikia ta mahiga ni wega ni mwahurukire hurukai uhoro bara ingi ni twarugirio ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Macindano maria mekuo micii ni maratuma riri na wega wa Ngai wage. Tarora mucindanaga nao kwanyu. Wagura gakari akagura, wagura gatukutuku akagura, wagura kamugunda ndangikoma. Bwana asifiwe sana. Agatengerania nawe nigetha tigirire ni agukira. Macindano macio akirimo marehage uiru, macindano macio akirimo marehage njukirira. Akirimo andu marona mwiku mucio marakiona itura riu ni ithaka na mucio ucio ni mwega ma acio matunganaga na matitungana mahoe Ngai matunganaga macindane no wina kindu kinene gukira uri ungi. Ngai toro tuteithie. Tareke twambe tuheo rwimbo nyambe ngithie tumai. No muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane mwairwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire.
Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge
mwerirwo tene nake Jesu rĩrĩa mamũragire gĩthiku atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Theophilas TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩnderorera comment cianyu ndakora nĩ mũraria ũhoro wa macindano nĩ makoragwo me maingĩ mũno na makoragwo me kũndũ guothe macindano ona nĩ ũkoraga macindano ma mũthuri na mũtumia nĩ ũkoraga macindano ma ciana nĩ ũkoraga macindano nĩkĩo gĩtũmaga wone mbara ĩkĩneneha mĩciĩ mũtumia nĩ arenda gwathana mũthuri nĩ arenda gwathana mũtumia nĩ arenda gũtuĩke nĩwe ũinamagĩrĩrwo mũthuri arenda gũtuĩke nĩwe ũinamagĩrĩrwo mbara ĩkagĩa rĩu haracoka haingĩre gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio haingĩre mũndũ wĩ gĩtaro kĩa ngũĩ angĩingĩra mũndũ wĩ gĩtaro kĩa ngũĩ rĩ nĩ mwathira mũngĩaga kwĩmenya mwathani arogocwo take tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana tondũ ũcio ngiuga atĩrĩ tarora na kũngĩ ũtige kũndora amu nĩ kũrĩra ngũrĩra na kĩgi menya wĩnogie ũkĩhoreria nĩ ũndũ wa ũrĩa mwarĩ wa andũ akwa ageretwo ngero tũthome kamũra-inĩ ga gatano amu kũu gĩtuamba gĩa kĩoneki nĩkuo mwathani owe Jehova mũnene wa ita akanyarirana mũthenya ũcio na kũranganĩrĩrio thĩ mwathani arogocwo na kũgĩe maũndũ meiriga mũno nacio thingo imomorwo igũithio thĩ na gũkayũrũkĩrwo irĩma-inĩ thingo iria twĩhithaga nacio ikũmomorwo igwe thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ikũmomorwo ũmenyeke ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana amen gũkayũrũrũkwo irĩma-inĩ tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatandatũ he handũ ndĩrenda tũkinye ha kĩanda andũ a Elamu nĩ gũkua makuĩte mathiaka mena ngari cia ita na andũ mahaicĩte mbarathi onao andũ kiri onao andũ akiri magacurũria ngo nao andũ akiri magacurũria ngo mwathani arogocwo mathiĩ ita no nĩ andũ arĩa horeri ke tũikũrũke na kamũra-inĩ ka mũgwanja na gũgĩkinya atĩ ituamba ciaku iria njega mũno ikĩiyũra ngari cia ita na andũ acio mathiaga mahaicĩte mbarathi magĩikara methabĩte wega kĩhingo-inĩ ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga kanana kĩhingo-inĩ rĩ no waikarire ho kana no wathire ho haya agĩkorwo atũngĩtwo nĩ iraya kĩrĩa kĩahumbĩte Juda nĩ kĩeheririo na mũthenya ũcio mũgĩcũthĩrĩria indo cia mbara iria ciarĩ nyũmba ya kĩrĩti ningĩ mũkĩrora mũkĩona atĩ kũrĩa thingo cia itũũra rĩa Daudi itharũkĩte nĩ kũingĩ mũgĩkĩhingĩrĩria maĩ ma karia ka mũhuro mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ningĩ mũkĩrora mũkĩona atĩ kũrĩa thingo cia itũũra rĩa Daudi itharũkĩte nĩ kũingĩ mũgĩkĩhingĩrĩria maĩ ma karia ka mũhuro nyũmba ya Ngai ĩgĩkorwo kũrĩa ĩtharũkĩte nĩ kũingĩ ĩgĩkorwo kũrĩa yatũkangĩte nĩ kũingĩ mwathani arogocwo kũrĩa ĩtharũkĩte nĩ kũingĩ na inyuĩ mũgĩthama nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai mũgĩthiĩ kũhingĩrĩria karia ka mũhuro
nigetha munyue maĩ mako. Mukiuma nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai tondũ nĩ yatharũkire, kanitha ũgĩtharũka, kanitha ũkĩaga kĩene, kanitha ũkĩaga kĩguni, mũgĩthiĩ kũgĩra mĩaki ya kũngĩ. Mĩaki ĩno ĩgĩũka ĩkĩrũgamio kĩgongona-inĩ na ĩgĩũka ĩkĩhandwo kwanyu mĩciĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Kwa Daudi nĩ gũtharũku. Kwa mbarĩ ya Daudi nĩ gũtharũku. Andũ makoima kwa nyũmba ya Daudi, kwa mbarĩ ya Daudi, magathiĩ makahingĩrĩria maĩ ma mũhuro. Na maĩ ma mũhuro menye mena gĩko kĩa mĩthemba yothe, makanyua. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 10 roiga atĩrĩrĩ, mũgĩcoka gũtara nyũmba ya cia Jerusalemu, mũgĩtharia imwe ciacio, nĩgetha mũcokererie rũthingo, mũrwĩkĩre hinya makĩria. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 11, ona ningĩ kũu gatagatĩ-inĩ ga thingo cierĩ cia itũũra mũkĩenja kũndũ gwa kwaraha maĩ, nĩgetha maĩ ma karia kau ga tene marahage kuo. Ici nĩ thimo thimũre, no Ngai nĩ egũtũteithia. No rĩrĩ, mũtigana kũrongoria ũrĩa watuire atĩ maũndũ macio mekwo, kana mũkĩrũmbũiya ũrĩa wathanĩrĩirie ũndũ ũcio o tene mũno. Nĩ gũtharia tũratharia atĩ nĩgetha twake ũndũ ũngĩ mwerũ, twake ũndũ ũngĩ wa kĩrĩu, no tũtirarongoria kĩhumo kĩrĩa kĩa Ngai wa Isiraeli ũrĩa wambĩrĩirie maũndũ maya mothe. Tũtiramũrongoria. Take ngũcokerera hau kamũra-inĩ ga 11 na nĩ ũkũnyita wega. Ona ningĩ kũu gatagatĩ-inĩ ga thingo cierĩ cia itũũra mũkĩenja kũndũ gwa kwaraha maĩ, nĩgetha maĩ ma karia kau ga tene marahe kuo. Mũgĩthondekera kwanyu, mũgĩthondekera maũndũ manyu, mũgĩthondekera maũndũ marĩa muonaga makĩmũkenia. No rĩrĩ, mũtigana kũrongoria ũrĩa watuire atĩ maũndũ macio mekwo, ũcio mũtimũrongoragia. Kana mũkĩrũmbũiya ũrĩa wathanĩrĩirie ũndũ ũcio o tene mũno. Mũndũ ũrĩa wathanĩrĩirie tũtimũrũmbũyagia. Mũndũ ũrĩa wathanĩte tũtimũrũmbũyagia. Roho wa Ngai witũ, Ngai ũrĩa mũtheru, tũtimũrũmbũyagia. Tũtirũmbũyagia kĩrĩra kĩa watho wa Ngai witũ gĩa kũrũmĩrĩrwo. No nĩ twendaga maũndũ marĩa twathondeka makahanana na ma Ngai. Nĩ twendaga maũndũ marĩa twambĩrĩria makahanana na ma Ngai. Nĩ kwendaga ihenya rĩrĩa tũrateng'erania thĩinĩ wa mĩciĩ, ona thĩinĩ wa makanitha, macindano marĩa marĩ kuo makahanana na ma Ngai. No mwambĩrĩria wa wĩra nĩ tũriganagĩrwo nĩwe. Kĩambĩrĩria kĩa wĩra nĩ tũriganagĩrwo nĩkĩo. Mwathani arogocwo. Teke ngũthomere kamũra-inĩ ga 12 tondũ ndĩrenda gũkinyia 14. Mũthenya ũcio rĩ, Mwathani o we Jehova mũnene wa ita amwĩtire nĩguo mũrĩre mũgĩe na kĩeha, na mwenjwo mĩtwe yanyu, na mwĩohe nguo cia ikũnia. Mũthenya ũcio nĩguo Ngai atwĩtire nĩgetha twĩnyihie, tũgĩe na kĩeha, no tũtingĩhota kwĩnyiha, tũtingĩhota kwenjwo mĩtwe itũ, tũtingĩhota kwĩhumba nguo cia ikũnia, tondũ tũrenda maica mega na maica marathime. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, inyuĩ nĩ gĩkeno mwakorirwo nakĩo, mũgĩthĩnjaga ng'ombe na mbũri, mũkĩrĩaga nyama na mũkĩnyuaga ndibei. Ningĩ mũkiugaga atĩrĩ, nĩtũkĩrĩeni na tũkĩnyue, nĩ ũndũ rũciũ nĩtũkaroka gũkua. Haleluya. Mũrerathĩra gũthira. Ũguo nĩ kwĩraha mũreraha, nĩ kwĩraha tũreraha, tũrera na tũthĩnje, tũrĩe, tũnyue, tondũ rũciũ rĩ, indo ici tũgũcitiga gũkũ, kĩa mũndũ nĩ kĩrĩarĩte. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũkinyia haha ũguo 14. Jehova mũnene wa ita niwe wakĩnguũrĩirie we mwene, ngĩmũigua na matũ makwa akiuga atĩrĩ, ti itherũ mũtikahorererio waganu ũcio, tiga o mũkue. Ũguo nĩguo Mwathani o we Jehova mũnene wa ita ekuga. Hau nĩho ngwendaga tũkinye.
Andũ aitũ mũtigetikire guthira, mũtigetikire gukua na waganu, mũtigetikire kugia na mehia. Umai mwithare, tondu mwene kuninana ni ehaririirie. Maundu mothe maria twikaga tukiimitate Ngai, macindano maria twikaga tukirahaga ritwa ria Ngai tukiugaga ni kirathimo, no ni mwitio wi thiini witu, ni mwigano wi thiini witu. Mwathani arogocwo. Andu a gitaro kia bara matutaraga magiciragia no ugi, mendaga marie manywe dibei matanakua tondu moi ni meguthira. Bwana asifiwe sana. Nikio itumaga wone maturagia maruga nyumba-ini ciao. Nita ndisapotaga muno iruga ria makanitha-ini na ndiwe ngeko atia tondu ri bara. No andu a gitaro kia ngui ni mokaga na gitaro kia ugi ni tondu wa mirire na menyuire nigetha kurio na kunyuo. No ni andu a gitaro kia ngui aria tuthomire uhoro wao. Mwathani arogocwo. Makigeria gukunika wathe. Bwana asifiwe sana. Na wonje uria wikuo. Wahota gwiciria mundu ni mutana tondu arakuhe kindu mbere ya andu no tiguo atari. Wahota gwiciria mundu ni muheani tondu arakuhe andu makionaga no tiguo atari. Ngoro yake kwina undu irahitha. Mwathani arogocwo. Moigaga reke tuikare tumaica tunini twega rucio ni rwa Ngai. Amen. Reke tuikare tumaica tunini twega. Ona muicigaga ngui anjikare tumaica tunini twega ndikwenda gitango. No tathikiriria kamana-ini ka muico. Jehova ka 14 ka muico ibuku-ini riri thiini wa Isaia 22 kamana-ini ka 14. Jehova munene wa ita niwe wakinguriirie we mwene, ngimuigua na matu makwa, akiuga atiri titheru mutikahoroherio waganu ucio tiga o mukue. Uguo niguo Mwathani owe Jehova munene wa ita ekuga. Tutikahoroherio waganu o tiga tukue. Ngai tuthare. Ni twaigua na matu maitu na tutikwenda kuninu, tutikwenda guthira. Jehova munene wa ita, wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai torio turaga muoyo, ni ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Andika ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano, ni gukumbura guku thi nawe ukanyumbura iguru. Ni ndatigana na mawihia na mawaganu makwa, na ningwenda kuigua mugambo waku na ngwathikire nigetha uhoroherie waganu wakwa. Ndikwenda gukua na mehia, thambia there. Ni ndahonoka na ndoimbura ndoiga Jesu ni Mwathani. Ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya mahonoka na moimbura Jesu ni Mwathani. Ngai andika maritwa ma ibuku-ini ria kiririkano, maririkane ni tondu ni hindi maigua ndumiriri yaku metikira kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Ni magaruruka matigana na itaro cia ngui, matigana na kugambu, matigana na ruo ruria mari thiini waruo wa mathara na wa maamura. Ndamathiririe Roho Mutheru wa Ngai nigetha mathomithie na marute maundu maria mariho. Wega wa Ngai umaigane na kiugo kia Ngai kimaigane, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike wega, na Ngai witu amuririkane. Tuonane rucio rucini thaa 10 nginya thinacara, na wega wa Ngai umuigane. Thayu, thayu, thayu. God bless you. Tuhe rwimbo rwa kigongona nigetha tume naruo.
TV Murata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
kanja Munduria mugini thagathage Tutire na kindu twetereire Wira wa roho kirie guthira Ugatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo Hĩndĩ ya igaya kagaya ruo Arĩa theru tũkĩgaya muoyo Na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ngĩmenya irĩ na nganja no ngahotana Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Mama matu-inĩ igũrũ Gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka Nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Mwathani nĩoigire ndagatiga Wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ Nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku Na nĩũkaheo taji ya muoyo Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya Bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra Nyume bũrũri ũyũ wa maithori Thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Gĩakwa kĩnene Rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire Nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene Na nĩngaheo ndakinya igũrũ Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Akinya igũrũ nĩngahurũka Na kũu ngatũũra na gĩkeno Twĩna arata arĩa angĩ mambatire Tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Arata kwa mũtigetigĩre Ona mwathĩnio mũtikamake Twakinya igũrũ nĩtũkarĩ
twarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Theophilus TV, Murata wa